Acirithania William Ouko, Asike Mahandia na Gatembu Kairo, igoti ria gucokia ciira riiko ni marutite kiugo kia mwisho ngucanio-ini ya Mugunda wa makiria maika magana matano uria wekirwo mathabuni wa ciringi bilioni 3, ngucanio yaguo igitimira igoti-ini kwa ihinda ria miaka makiria ma 40. Wahu ni muikari wa Mugumo Kiambu aratuhe rugano ruria atumia mokire hamwe na kumba gikundi kia memba magana matatu na aria macokire makiongerereka nginyagia magana mana na kwita Mugumo Nyakinyua. Muoroto wao ario mumemba kuruta mbeca iria matuanĩire niguo kwigwatira mugunda. Miaka ya 1974 tuiciria tugure mugunda 75 tugithio na mbere tukaruta mbeca nyingi 50 kinya mundu aikinyia kiwango kia 3,000 nigetha tuike full member. Mbeca icio cikigura eka magana matano ma 12 cia mugunda uria uturitie ngucanio ya miaka 40 mawaturite magaka na makawenderia aikari angi. Gikundi gia gitamaio kiri gatagati-ini ka ngucanio ino no ndi twaiguaga hau na hau ati kuri andu mariga mugunda no wao no mugunda uyu kuma kianjo Musa Kenyatta atanakua ena ikuru ni athire na akiro ni atumia he mugunda monete na ndi maiguithanirie na mwene gukwa ari muthungu na ukihitukio consent ya hitukio na ke moi oka to ndigwa cokire agiuka gisaina to Kenyatta ni akuire amisaine ru mugunda ucio tukimenya ni witu. Uhotani wa Mugumo Nyakinyua ni uhete ikari itura riri mwihoko mweru kuona ati riu ni makurikanite ni watho ta ene migunda ino. Uhoro uri wa mane ati ngai ari mbere ya maundu mothe maundu makorwo mari mega no ningi ota umundu-ini andu ni makoragwo mena guoya o magietagirira taito ciao ihingurwo kuria ciahingithitio ni commission ya mugunda ya bururi. Aikari aya ni mambitie gutara mawega maitua riri hau kabere ona gutuika ni turahetwo taito gutiri undu ingirekire na taito iyo tondu ingienda kugayania mugunda uyo ndingigayania ingienda kuwendia ndingiwendia na riu mena right ya gutumira migunda yao kuringana na the credit facilities that they may wish to have tondu of course banking facilities now are cheaper na riu ni gukora ri security ya maundu mangi manene ati mundu ungi no jatumire twambia kuina tutinanegena tutinaruma no kuina na gukena Jawa igoti tugiru maringithia rwimbo rwa hotani thutha wa ciira wa gitamaio gwikio nja. Wakiri wao akiuga ati thabari ndaya iria ihuritwo ni maithori ma ruo rwa ngoro na mwiri riu ni kinyite muthia. Thutha wa itua ria igoti riu hahu ni ithirite aikari a itura riri ria Mugumo utonga wa tiri uria makite nyumba ciao ukirikana ni makiria ma ciringi bilioni 3. Ngiribotera Inoro TV kuma Mugumo kaunti ya Kiambu, getwo Karo Kinyugo Mwaura.